kigo kia Ngai ni tondu inyu munyandikira ndumiriri turathoma ha na thengi ni tondu ndumiriri cianyu cirakinya gukinya na titheru Ngai arotuika ngo ya andu aingi aria mehokete Ngai. Namba yakwa ya message ni 0701 17 17 17. Nyandikira ndumiriri yaku urorera wiha na kigo kiragutwara atia 0701 17 17 17. Twe thini wa ifukuria kiambiriria na twe muraini chapter 15 na twe muraini ocio wa mbere. Ati niene nie go yaku niene nie go yaku utungati uria ukaheo ni munene muno. Amen. Ngai akimwira niene nie go yaku undu wa keri kiu ni kindu kia mbere Ngai ni atuika ngo yake. Ugo gutire kindu gigaguthukia we mundu wa Ngai wetikira Jehova Ngai atuike ngo yaku. Kindu gia keri utungati uria ukaheo ni munene. Amen. Ugo Ngai arikia gutuika ngo ya Ibrahimu kindu kiria kingemwirire ni ati utungati uria akamuhe ni munene. Ugo ona ngithie gutungata kundu kugia thina ona kana kugia bara ona kana kugia kumenwo ona kana kugia kunyarirwo gutire mundu ukahota kumuthukia tondu Jehova Ngai ni ngo yake. Leto ria Ngai rirogocwo. Thengi ni tondu amuthenya wa muthi ira Ngai aturi ari ngo yaku ira Ngai aturi ari ngo ya muci waku amuciana ni twahairwo ndungimenya kuria marathie ndungimenya kuria magaraga ndungimenya kuria matindaga ututakihoya Ngai atuike ngo itu andu a Ngai ri riu hari undu ungi tutigitie no ni wega kwiraga o muthenya Jehova tuika ngo ya giikaro giake Jehova tuika ngo ya muci uyu Jehova tuika ngo ya itura riri Jehova tuika ngo ya bururi uyu Jehova tuika ngo ya kanitha uyu Jehova tuika ngo o haria hothe uri hoya Ngai atuike ngo ya muturira waku. Kio ya thina beko ya utungati ria gakuhe ni munene. Gutungati wa heori mundu wa Ngai tungata ni tondu wa mwathani. Kio ya thina beko ya atiriri. Nake Abrahamu akiria atiriri mwathani Jehova ukaheke hihi kuona ati gutura itari mwana na ati mundu uyu ugatuika mungai wa mucii wakwa ri ni mundu Mesiki uyu witagwo Eliezeri. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Jehova ni arikitie gutuika ngo yake mundu ni arirwo omiririe mundu ni arikia kuheo tungati no ona kuhana ro uguo gutiega kaundu karathinia mundu gutiega kaundu karatori karatengerania na ngoro yaku. Ibrahimu kaundu karia onire akiona macio mothe Ngai ni wanjikai ni ndakena ndagucokeria ngatho i turori ngo yaku ai no anjira ndikanetigire i no anjira ndure gutungatagira i no hari undu mwe Ngai ni ndona mundu uri okanga ri ni mundu waciairwo guku gwakwa murie Eliezeri no ni atiriri tatia tuigwe uria Ngai ego teithia Ibrahimu kuhitukira thina ucio wothe uroneka. Kio ya thina beka gatiriri nake Abrahamu agicokia akiuga atiriri nake Abrahamu agicoka akiuga atiriri ndugukiona ni njagite mbeu na riri mundu ucio uciarirwo gwakwa niwe ugatuika wa kungaya. Amen. Ugu ona kwina thina ucio wothe he kindu kimwe Ibrahimu agite ni agite mwana na ni agithitio mbeu ritwa ria kana ndari na mwana ugu niguo kuri no ni atiriri gutire mundu agaga ati ona maundu ma mothe magirari hena handu Ngai ni atigagia haria hegutuma ikario kimumathagia ona maundu macio mothe Ibrahimu ekiirwo ri he handu Ibrahimu eraga Ngai woi mwathani ndeithia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Kio ya thina beko igatitu muraini wa kana na atiriri ndumiriri ya Jehova igikimukinyirira akirwo atiriri mundu ucio tu ugatuika mukugai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Gutiri kindu kiega hendu ndirona ta uikaro kianagiria na Ngai tondu Ibrahimu nona maundu maria mothe mari kamaria tukwirite tukenjeriria ati akiumirirwo ni Ngai na gikinyirio ndumiriri ni Ngai. Riu ninge ondu ecokia ri ondu acaya ri ondu arira ri ondu emena ni tondu wa maundu maria Ngai akimwariria. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Na uko kaundu kau karatumocae na uko undu ucio iracokia ni tondu waguo hagia na njira Ngai angikumirira hagia na njira Ngai angikwimenyithia ati iko no nigetha uhotanirwo na njira eno neno. Uguo ni tondu wa Ngai guikara thiini ni tondu wa Ibrahimu guikara thiini wa Ngai na guikara matwaranite na Ngai undu wothe Ibrahimu athiaga agicokagia nake Ngai ni okaga akimumagirira. Ni wega maundu maitu mothe tukanengagira Ngai na ni ati
ndiretekia ona umuthe gutingiaga njira Ngai agikumerera nayo agikumenyithia thiini wa undu uria urabatara ati ni gukugia na uhotani agikumenyithia thiini wa undu uria urahoya uria ugwika iko no nigetha utuhotane na njira no tondu wendo wa Ngai niwe na ni tuture turi ahotani twatwarana na Ngai twerekereria hari Ngai wendo wa Ngai ni Ngai aturi atuhotanagira wendo wa Ngai ni Ngai aturi akuhotanagira wendo wa Ngai ni tuture turi arathime turi Jehova Ngai endete ritwa ria Jehova rirogocwo kioya thina mbere ko gatiriri no riri mundu uria ukaima muthirimo-ini waku ri we mwene ri niwe ugatuika mukugai ritwa ria Ngai rirogocwo ritwa niwe ga ntondu wa kiugo kia Ngai Ngai akira Ibrahimu atiriri uguo tiguo gugatuika ni ndaigua gucaya gwaku ni ndaigua kuhoya gwaku no guo tiguo gugaikara Ibrahimu no mundu uria ugatuika mundu uria ugatuika wa kuma muthirimo-ini waku ri ucio niwe ugatuika wa gukugea reke ngwire mundu wa Ngai maundu ni magaikara uria wendaga watuika muthaithi Ngai na mutwarani na Ngai tondu Ibrahimu ni arenda akagaiwo ni ciana ciake no ni atiriri kwina wira Ibrahimu araruta munene kwina utugutwarana twaranite na Ngai munene nigetha Ngai agoka kinyaniria maundu kuri andu moragwo ni hinya na kuri andu moragwo ni thayu tiga kuragwo ni hinya na tiga kuragwo ni thayu kana uri urahoyona ta gutarahoteka kana ta guikarire muno ni gugatuika uria wendaga watwarana na Ngai na waikara he Ngai na werekereria he Ngai ona igwa uga wa Jehova Ngai kioya thina betu marino wa gatano kioya thina betu gatiriri agicoka akinyumia nja agicoka akimumia nja akiuga atiriri riu tagitira maitho ufare iguru utarenjeta akorwo wakihota gucitarari ninge akimwira atiriri uguo noguo mbeu yaku ikaigana ritwa ria Ngai rirogocwo onei yani Ngai aranagira maundu matari hota meho kuhitukira witikio maundu na witikio niki witikio ni maundu matari ho witikia meho uguo Ngai akira Ibrahimu toimanja Ibrahimu agiatheka tondu maratwarana Ngai nararirio ni Ngai hindi ria rikirie kuma nja gitira maitho iguru tira maitho iguru mundu wa Ngai akiru no na njata cia matuini haleluya thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai tondu muthiki na hinya ni tondu waku na ni tondu wakwa amu Ibrahimu ni arikitie kuheo uhotani wake na ri uri oithe Ngai kuria mandiko maturutaga ni tugahuruka nginya githuri-ini kia Ibrahimu ndienda kuga riu ti Ibrahimu rerirwo maundu meha no ni ithuĩ turerirwo andu a Ngai kuru twetikira na ithuĩ gutwarana na twirutire Ngai Ibrahimu atwaranite na Ngai auma nja akirora njata cia muci wa matu-ini akana akirora njata cia iguru akiona maonene ma Ngai akiona njata akirwo uguo niguo rona niguo ritwa ria Ngai rirogocwo ona we korwo no weri ona ni okorwo no niiri na hindi arerwo ndari na mwana ri na arerwo guo niguo gugatuika ri Ngai arotuteithia na tuongerere witikio amen kioya thina mbere koiga maini wa gatandatu nake akihoka Jehova naguo undu ucio Jehova akimutwira tari uthingu enaguo amen muraini wa gatandatu reke gwikira hinya mundu wa Ngai Ibrahimu arikia kwirwa maundu macio Ibrahimu ndatindire agithie mwena uyu ungi ndatindire akiriungana na guku na guku tondu andu ni marariunga maundu-ini maingi andu ni mathiete andu manathie no gutire kindu kiega uria Ngai akwirire mundu wa Ngai Ibrahimu akihoka Jehova na gikereteketie ucio ni Jehova Ngai wa mwariria na gikereteire nginya hindi ria Ngai akenda gukinyaniria undu uyu no ni tondu wa Ibrahimu kwihoka Jehova ri na ke Ngai akena mundu mwihokete ri Ngai akiandika atiriri ucio niguo njitaga uthingu kujehoka tu Ngai akiandika akiuga mandiko muraini wa mugwanja niguo raiga atiriri muraini wa gatandatu nake akihoka Jehova naguo undu ucio Jehova akimutwira tari uthingu enaguo ritwa ria Ngai rirogocwo hau niho uthingu wa Ibrahimu waumire nigetha atuike muthingu na mukinyaniru kuno horo-ini wa uthingu tondu arikia kwirwo guo ni Jehova Ngai kiugo kiatwira ati akihoka Jehova nake Jehova acuthiriria mundu umwihokire acuthiriria mundu utoroima hariwe acuthiriria mundu aikarite rungu rwa muti wa mugandi no igongona araruta acuthiriria mundu utarathethuka atika wakinjiriro akihingia ri Jehova Ngai akira Ibrahimu ni ndona toguo wiki nginya hena undu ngindongerera undu ucio ndautio ni uthingu winaguo ritwa ria Ngai rirogocwo thina uria twinaguo matuko-ini maya ni tondu werirwo umuthi urenda rucio ukorwo wina kiria werirwo na werirwo rucio na kingiaga rucio ukati ucio ti Ngai ningi ukambata na guku ukiroraga na guku ukariunga na guku ukiriungaga na guku no ni atiriri Ngai ni arenda andu mena gikindirio Ngai ni arenda andu maretere ciiraniro Ngai ni arenda andu maramwihoka Ngai ni arenda andu ehokeku ritwa ria Ngai rirogocwo neyo ma tondu reke ndimwire mundu athiaga kauma na guku akariganirwo Ngai uria wamwirire kiambiriria ri
na andu maturaga macaragia Ngai munene na Ngai munene ari thiini waku werekereria hari Ngai eyo ni oma Ngai munene ari thiini waku we werekereria hari Ngai we watu itua ni ndi guikara hari Ngai ni ndi gutungatira Ngai ni ndi guihoka Ngai ni ndi gutwarana na Ngai gutua koutu Ngai agutuga no amwitikia ati Ibrahimu ari wa maundu macio mothe akihoka Ngai na ke Jehova Ngai agitua undu ucio ni uthingu enaguo muraini wa muganja koiga atiriri agicoka akimwira atiriri nie Jehova uria wakurutire bururi wa Uru wa Akalidei nigetha nguhe bururi uyu utuike igai riaku ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai agithie na mbere kumumenyithia akimwira atiriri nie Jehova uria wakurutire bururi wa Uru kwa Akalidei haleluya we muruta bururi Orio gyokarehwo mwena uyu tondu no muthe ni kuri no horo wa kurutwa mundu wa Ngai no nginya urutwa maundu-ine mathe uikare urehwo bururi wa Ngai kana uikare ona riu twiguku thi andu a Ngai ni kuri na bururi tumete na ni kuri bururi turi na andu aria mahonokete na mundu menyanite na mwathani ndari bururi uria ungi bururi ungi ritwa ria Ngai rirogocwo tondu ithuĩ ni andu aria mumenyanite na Ngai andu aria tumenyanite na Ngai kuna andu aria maikarite hari Ngai kuna nduri bururi uria wari he bururi warutirwo mundu wa Ngai Ngai akiruta Ibrahimu na bururi wathiagwo na no umuthe tutithiete bururi uthiagwo na maguru Ngai atwario Ibrahimu bururi wathiagwo uma kuria gwa thoguo Tera uma bururi-ini wa Uru akimurika na kuu kwari kwa Akalidei akimurehe bururi uyu akamuhe no tuike kirikanio giake na Ibrahimu no ni atiriri umuthe kuria turutitwo andu a Ngai ti bururi tuthiaga na maguru no ni bururi tuthiaga na njira ya gwitikia nigetha tuikare mwena wa Ngai na nigetha Ngai arikanage na ithuĩ twi bururi uria twirire kana twi haria atutwarite ritwa ria Ngai rirogocwo muraini ucio ngigathie na mbere koiga atiriri ni wega ni tondu wa kiugo kia Ngai muraini wa kanana koiga atiri nake akiuria atiriri mwathani Jehova ngamenyithio niki ati ni ngatuika ni ugatuika igai riakwa haleluya ngamenyithio niki ati ni ugatuika igai riakwa turathie muraini kwa muraini ni Ibrahimu akiuria Ngai ngamenyithio niki ati we Jehova Ngai ni ugatuika igai riakwa reke ngwire gutie kindu kiata gutua Jehova igai riaku ritwa ria Ngai rirogocwo na nikio toinete handu hangi yimaga imakigayo monene agukuthi ndagaire Jehova agituika igai riakwa ndatura ngugoca thengio ni tondu wa kiugo kia Ngai watua Jehova Ngai igai riaku he mundu ungi watuite Jehova Ngai igai riake mbere ya ithuĩ we na ni tutuite Jehova igai ritu uguo Ibrahimu akimwira ngamenyithio niki ati ni utuikite igai riakwa kiugo giathie na mbere koiga ucio ni mwana-ini wa thengio ni tondu arahumburia Biblia oranjira twaranite na ni ugutwarana nake akiuria atiriri mwathani Jehova ngamenyithio niki ati ni ugatuika igai riakwa muraini wa kenda murakana na tuona nikiuria Ngai Ibrahimu oria Ngai na Ibrahimu ni mararaniria ni wega mundu wa Ngai guikara hari Ngai wega na ni wega muikare mukiranagiria na Ngai wega ni wega mutwaranage na Ngai wega nigetha wakinya ha ukoria njira ni iriku nake Ngai tondu ni muthuguanite tondu igwataniro na Ngai agakumira akwira njira nino gereno ukaumirira hana uguo hindi Ibrahimu akinyira hau akiurio ri muraini wa kenda ri tukuona Ngai agicokeria Ibrahimu kio yathie na mbere koiga atiriri nake akimwira atiriri amen ino ukinya hagai gukwira atiriri no ukinya hagai woria Ngai kirio gagucokeria no kuhoteke ungiaga gwithukia ungiaga gwithahia na maundu ma gukuthi Ngai akoragwe hariirie kwariria aria mari yake Ngai akoragwe hariirie kuguuriria andu ake ithuĩ na ithuĩ tuthukanaga ithuĩ na ithuĩ tuikaraga hari Ngai umuthuru ucio tukoima no ni atiriri mundu wa Ngai kwigorera gune kwa muthi kwigorera ateithika ndagika ino ni tondu ni twite Jehova mwihoko ni twite Jehova igai riake ni twite ya gutwarana na Ngai nake Jehova Ngai ni arikite gutuika igai riaku mundu wa Ngai muraini wa kenda koiga atiriri nake akimwira atiriri ta njoera mori ya miaka tajoera mori ya miaka hari muraini wa kenda ri tukuona Ibrahimu agitaririo ni Ngai agitaririo ni Ngai maundu maria egwika tondu neuga ati ngamenyithio ni kiri muraini wa kenda ri niguo turaingira twani atiriri maundu maria Ngai enda Ibrahimu eke nigetha amenye uria Ngai arenda thie na mbere kunyandikira message yaku 0701 17 17 17 tereke tunyo tumaya nini na ndugathame hau na ndugacenjia mutambo turikiria kigo kia Ngai na Ngai twathie na mbere guturathima twi mitambo-ini ya Njata TV.